saitani roho kakeikurira ngikenda na ngiririria roho tuthie nake aria baba muria oro na iritwa baba muria gana ciana cia ngenge Jesu nera masaria akienda kumatwara kule iguru makahuruke na mwathani wao aria baba muria oro na iritwa baba muria gana ciana cia ngenge ndire kuhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtwa baba mũrĩa gana ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtwa baba mũrĩa gana ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigaine na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩ moĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtwa baba mũrĩa gana ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtwa baba mũrĩa gana ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtwa baba mũrĩa gana ciana cia ngenge Amen, amen. Nĩ wega hwaĩ-inĩ mwega Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ atinda na inyuĩ amũmenyereire na inyuĩ mwatinda na thayũ wake na niĩ ndatinda na thayũ wa Ngai na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai na ũtungata ũrĩa tũgũtungataga wagacĩra wega na tuona hinya na guoko kwa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ tondũ wa kũmenyererwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ngakena nĩ tondũ nĩ ahete thayũ na akahe gĩkeno na oranĩria maũndũ-inĩ mothe marĩa moima kuo moru mũthenya wa ũmũthĩ Jesu nĩ andoranĩirie na akahotanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ngĩkwĩra we nĩwe wĩhokeirwo ũtungata ũyũ nĩ Ngai ngakwĩra karibu sana nĩgetha tũtwarane hamwe tũthiĩ na mbere hamwe na nĩgetha tũigue na tũhoe na tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda na nĩgetha twamenye ũrĩa Ngai witũ arenda twĩke guo nĩ tondũ ithuothe harĩa twĩriragĩria gũgatonya nĩ Jerusalemu njerũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi, Ngai witũ nĩ mũtana, Ngai witũ nĩ mũiguatha, Ngai witũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Ũguo nĩ Ngai wĩ muoyo na Ngai mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ njũĩ wĩ mwega na nĩ njũĩ wĩna gĩkeno kĩa Ngai na nĩ njũĩ nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũrathimwo, no tũgũthiĩ na mbere na kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra na gwĩtĩkia maũndũ mothe marĩa tũgũthoma kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ tũkũmahingia na ngoro citũ na meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ.
aria mari mabũrũri ma nanja na aria mari bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri ũrĩa twendete mũno, Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, aria mari mwena-inĩ wa fan page na aria mari mwena-inĩ wa YouTube mari mabũrũri ma nanja, Ngai amũrathime ona amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Thayũ nĩ wa Ngai na gĩkeno nĩ kĩa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ tũkũnyitanĩra hamwe o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa gĩkeno na ũhotani wa baba witũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire, na no tũgũthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria ibuku rĩa Hosea, na nĩ njũĩ nĩ harĩ maũndũ marĩa ũtaũkĩtwo ũhoro wa ũrĩa Ngai arenda kũhonia Isiraeli, na rĩrĩa arenda kũhonia Isiraeli na mehia ma Efiraimu makoimĩra, Ngai witũ nĩ atũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe, na Ngai nĩ atũmĩte tũtaũkwo na tũmenye nĩ maũndũ marĩa tũmenyete, tũkaigua maũndũ marĩa Ngai witũ agereirie kanua-inĩ ka ndungata ciake kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai, na tũkagĩa na hinya mwerũ, tũkagĩa na ũhotani mwerũ, na tũkagĩa na ũũgĩ mwerũ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ndĩrenda tũingĩre ũhoro-inĩ wa mahoya, na nĩ ngwendaga tũhoithie ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ atũmenyerera kiumia kĩu, na ta ũrĩa tuoririe mũthenya wa kiumia wa Jumatatũ, Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na Ngai etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha, Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha na agatũhotanĩra. Ũguo mũthenya wa mũthenya no tũgĩe na igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ ahotanĩte. Ngai ũyũ nĩ mũtugi, Ngai ũyũ nĩ mũiguatha, na Ngai ndahĩngĩcĩkaga, Ngai ndangĩhĩngĩcĩka, nĩ tondũ atĩ ũrĩa mũndũ ageragia kũhĩngĩca mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũrĩa mũndũ ageragia gũtega mũndũ ũrĩa ũngĩ, Ngai ndahĩngĩcĩkaga tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngai ndahenekaga, tũtingĩhota kũhenia Ngai. Ngai ndahĩngĩcĩkaga na ndahenekaga, tũtingĩhota kũmũhĩngĩca na tũtingĩhota kũmũhenia. Akorwo nĩ ũthingu nĩ ũthingu, akorwo nĩ ũtheru nĩ ũtheru. Namba itũ ya thimũ nĩ 0799211211. ũgĩe na ihoya rĩa gũcokia ngatho, ũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, ũrĩ mwena-inĩ wa WhatsApp, ũgĩe na ihoya rĩa gũcokia ngatho, wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe, na twĩre Ngai nĩ thengio tondũ wa gũtũhotanĩra kiumia gĩkĩ, tondũ ti kawaida kwambĩrĩria Monday rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, na nginya rĩu twĩ hwaĩ-inĩ wa Friday tũkĩrĩkĩrĩria wiki. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo na ũndũ wa gũtũma twĩre Ngai nĩ thengio, tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Twambe tũingĩre hanini mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo fan page. TV ĩno nĩ gĩthondekwo nĩgetha ĩke atĩ tũingĩre mwena-inĩ wa fan page, kana tũingĩre mwena-inĩ wa YouTube. Nyambe nyingĩre mwena-inĩ wa YouTube na thimũ kamũira ĩgũkĩrorarwo wega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩgetha twĩre nĩ mũndũ karibu sana. Aloiga praise God Bishop and Theophilus online Tabuk ukoiga wĩ tuned. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Teresa Musume, praise the living God Bishop and online viewers, karibuni tusikie neno la Mungu Baba. Amen. Teresa Musume, Ngai akũrathime na gwĩke wega, nĩ mũndũ ũritũ, Ngai agwĩke wega na akũrathime. Jokila Habu koiga good evening Theophilus, I'm tuned, ready for the word of God. God bless you Bishop as you minister tonight. Amen. Ngai witũ arohewo goci mũno Jokila Habu, na Ngai witũ arotũgĩra mũno. Mĩrĩteri nĩ ndakuona ũkiuga praise God Bishop and Theophilus online church, welcome to the word of God. No koiga wĩ tuned, Ngai akũrathime mũno Mĩrĩteri na akũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Lucy wa Ngai nĩ ndakuona, glory to God, God is good for another day. Praise God church. Amen, amen, amen. Kanitha nĩ yuge amen mũno. Ngai witũ arogocwo mũno na gwĩke wega Lucy wa Ngai na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Lil Timo ũkoiga praise God church, na ithuĩ tũkoiga amen. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Na tũgĩthoma haha nĩ njĩtĩkĩrĩtie thimũ ĩingĩre nĩ tondũ wa igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, ihoya rĩa gũcokeria Ngai ngatho, na nĩgetha tũcokie ngatho tu nĩ tondũ wa kwambĩrĩria Monday nginya Friday ũtarĩ na handũ haragũtura, ũtarĩ na ũndũ wĩnaguo mũritũ, kwĩra tu Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani wake. Mwarĩ wa Sayuni ũkoiga praise God Bishop and church, ready to hear the word of God. Amen. Ngai witũ akũrathime mũno mwarĩ wa Sayuni, no koiga hallelujah. Samuel Gitau koiga hallelujah. Ani Rogoro, praise God. Good evening Bishop and members, glory to God. Amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega nĩ rũgũrũ na akũhotanĩre. Margaret Wangari, good evening Bishop and all online church
online Theophilus Church Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega Margaret Wangari na nĩ twageithĩka mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehovah Ngai ũrĩa ũratoranĩrie mbara ya gũkũ mũhuro wa riũa na aratorania kwa ngoma na rĩu nĩ mũthamaki wa thamaki Ngai witũ arotũteithia mũno Benedict Adegwa nĩ ndakuona ũkiuga Praise God Church Ngai akũrathime Dorcas Gitau Praise God Theophilus tuned ready to hear the word amen Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega Mary Gitonga ũkoiga good evening God is good all the time and all the time God is good Mary Gitonga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke maũndũ mega motugi na hinya wa Ngai ũkorwo rĩ igũrũ rĩaku Charles Wanyuike ũkoiga we tuned in Ngai akũrathime mũno bwana Charles na nĩtũkiranĩire mũno nĩtũranĩtwo mũno bwana Charles tũtirigĩte kwaria na ndĩrahoya mũrekera kũrĩ andũ arĩa tũtakoretwo tũkĩaria nao na thimũ na arĩa makoretwo makĩhũra tarĩa matinda makĩhũra ũmũthĩ ngaga kuoya harĩa nyuma handũ nyitanĩte mũno na maciarwo na ma mũthenya wa ũmũthĩ no marĩkĩoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo God child ũkoiga Praise God Bishop na members are Theophilus tũigue kiugo kĩa Ngai Hwai-ni mwega Ngai akũrathime mũno God child na gwĩke maũndũ mega na gũtoranĩrie Mary Mashari ũkoiga we tuned Samuel Gitau karibu Bishop ndĩna thayũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ mwega Favor C Blessed Praise God Bishop and Theophilus Church tuned Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Favor C Blessed na Ngai akũrathime Mwarĩ wa Sayuni ũkoiga amen Magdalene Wangui good evening all Theophilus online church welcome all and Bishop to be blessed amen to be blessed amen Ngai akũrathime mũno Magdalene Wangui na ona nĩ ũkirĩte mũno na Ngai akũrathime mũno na akũhotane Julie Wanjikũ Praise God Bishop good evening Ngai akũrathime mũno Julie Wanjikũ wĩ karibu sana nĩgetha tũigue na twamũkĩre kiugo kĩa Ngai Joyce Mwangi ũkoiga good evening church we thank you Lord for another evening twĩ mwena-inĩ wa YouTube nĩkuo tũrathoma ndũmĩrĩri cia andũ arĩa matũkinyĩire mũthenya wa ũmũthĩ na tũkĩmera karibu sana kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online tũkĩmera karibu sana ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ tondũ we nĩwe wĩhokeirwo ũguo tũtungate hamwe nawe Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega Julie Wanjikũ Joyce Mwangi nĩ ndakuona Regina Kimaru nĩ ndakuona Ngai akũrathime Jane Mũriũki nĩ ndakuona Joyce Mathia hello Bishop thankful to God for another day and a good night nĩtwahoya kũrekerwo mehia maitũ mothe twagũthaitha thengio nĩ kiumia kĩega amen Ngai arogocwo mũno nĩ igongona rĩa ngatho Ngai witũ arogocwo mũno na mbarare mũno Miriam Njoroge ũkoiga amen Rostabi Wangui Ngai akũrathime mũno Grace Muraya nĩ ndakuona General Swamite nĩ ndakuona Samuel Gitau Josephine Wajoya nĩ ndakuona Ngai akũrathime Military nĩ ndakuona Purity Jerry Karite nĩ ndakuona George Thiongo Hariro Timo John Kinuthia Mwarĩ wa Zayuni Cici nĩ ndakuona Esther Kalaja nĩ ndakuona Benedict Adegwa nĩ ndakuona Lucy Wangari ũkoiga please church pray for my mom she went to hospital akaambiwa akona arthritis za miguu I believe she is healed in Jesus name amen Lucy Wangari nĩ gũtũhe rĩtwa rĩa mamu wanyu nĩgetha tũmũgwete na rĩtwa rĩake na twamũgweta na rĩtwa rĩake twĩtĩkie Ngai witũ kũrĩ ũndũ we gwĩka na tondũ nĩ prayer request wamĩigĩrĩra metha-inĩ ya kĩgongona kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ ndĩretĩkia maũndũ marĩa mothe tũkũhoera kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona marĩa tũkwaria tondũ maheanĩirwo igũrũ Ngai witũ nĩ ekũhotana na nĩ egwĩka maũndũ mega Anastasia Ngaliwa barikiwa sana Bishop kwa sababu ya neno jioni njema amen Ngai akũrathime mũno Anastasia Ngaliwa na Ngai akũtoranĩrie mũno Lucy Wangari my mom name is Anna Mugure ni Anna Mugure kana ni Hana Mugure Ngai arokĩgocwo mũno Hana Mugure nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa Hana Mugure na twĩtĩkie atĩ mũtumia ũyũ nĩ ekũhona mũrimũ wa arthritis nĩ ũgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo twanengera na Hana Mugure moko-inĩ maku nĩ nyina wa Lucy Wangari twanengera na mũtumia ũyũ harĩ we mũthamaki wa thamaki thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wake onekana mwĩrĩ-inĩ ũyũ wake wĩgocithie mwĩrĩ-inĩ ũyũ wake
make ndaregana na ndatuanga mahinya mothe maduma na mirimu yothe ya kuma kusimu ya gutumwo kana ya guikio gutiramakania njireria murimu yo anarwarite naguo nitwahera mehia na mawaganu make na ndetekia mutumio ni ekuhona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndaharagania mibango yothe ya saitani ndaharagania mibango yothe ya daimono ngai haruruka nigetha wigocithie na wionanie kugerera roho-ini waku mutheru ria ratutigiire na ni wega-ini no tugino wa Jesu Kristo mwathani twahona twacokia ngatho siko an ukoiga wi tune Lucy Kimata ukoiga praise Lord Bishop and online church ngai amurathime muno na ithuothe tukoiga amen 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 tukoiga ithuothe Lucy Kimata ni ndakuona Selina Kanume ni ndakuona Miro wa Boy ni ndakuona ngai amurathime muno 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 na mwike wega Miro wa Boy roiga ati good evening church I'm humbled to be attending this service protected and favored by the Lord Jesus Christ amen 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 ngai akurathime muno Margaret Kluesh ukoiga amen God's child ukoiga amen Stephen Mureithi ukoiga amen Lucy Wangari ukoiga amen Jokira Habu ukoiga amen Siko Ann I'm suffering from rheumatoid arthritis kindly pray for me amen amen ngai witu ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa wihokeku waku ndanengera na Siko Ann moko-ini maku onake ni aracafa no murimu toyo mwathani wa rheumatoid na arthritis da hitha Siko Ann thakame-ini ya Jesu Kristo ngai murithie no mutungate no mumenyerere na ngai witu ni mwihokeku na ithuothe tuge amen Esther Karanja ukoiga amen mudirito amen ni twacokanirie ithuothe tuiga amen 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 ngai amurathime muno na mwike wega tuingire mwena-ini wa fan page Mahoya na Bishop John Githiri na nigetha njoke ndimwire ikinya riria tugukinya ria kwira ngai ni wega ni tondu wa hotani no tugi wa ngai twina mundu gwitwo Pato Njoroge na ndirona wega ndikane kuraihiria ndaihiriirie kana ni ng'aragu ndinamenya maitho macio magakuona wega niki twina Pato Njoroge taikoroka hanini na rugongo sokana rugongo hanini Evening Bishop tuned in and waiting for the word from God amen patli nejega ici hano gojega Pato Jonge ngai akurathime Siko Njoroge ni ara welcome Keti Waji nituora Prince Kamuthoni ngai akurathime muno na gwike wega David Gatei bwana asifiwe wapendwa karibuni wote katika jina la Yesu Kristo ngai akurathime muno na gwike wega Gracious Gift wa Boy JP ukoiga praise God church amen ngai akurathime Mary Siko ngai akurathime ukoiga we tunde keto ikoroke Susi Kamau ni ndakuona ukoiga niko ndani sana ngai akurathime na gwike wega ya muthotanire muno inyuothe Siko Njoroge Nice Hope Mushili praise God Bishop and all brethren of the Philas Church ngai akurathime muno Nice Hope Mushili na ngai witu akuhotanire Susan Wasuka ndakuona no koiga twi hamwe muno ni urerorera na twina mundu gwitwo Mary Siko ngai akurathime na gwike wega Stanley Monye ukoiga good evening Bishop and all glory to God for another chance of breathe neither cia ngai welcome ni hari andu ainfaitite hau uguo na ni hari andu kiria kiu kirahitha mari twono ngai witu kiri umutugi tumaha Stanley Monye neither cia ngai welcome Mark Kimotho tukule neno Kataru tuko sawa ngai amurathime na uminyambura wa Boy ngai akurathime muno na gwike wega ukoiga good morning Bishop and the whole church let's learn the mind of God together and we'll be blessed together amen Susan Wasuka ngai akurathime ni ndakuona na Kainfect Miriam Jogona Siko Njoroge ndakuona Gracious Gift ndakuona rege Elimanul connected from Juja welcome Bishop and the Philas online church ngai akurathime muno Elimanul Siko Njoroge Catherine Waithera ndakuona Susan Moiruri Margaret Garama ndakuona tacokia thi hau nyane ndumiriri tuned from Westlands ngai akurathime Lisi Jagi ukoiga we tuned Jerry Jathi ukoiga tuned and waiting ngai akurathime muno na kuhotanire maundu-ini mothe Blessed Son we pray for divine protection and connection tonight Holy Spirit of the Lord reign now amen Meregeto ngai akurathime na gwike wega Blessed Son ngai akurathime Esther Isaac ngai akurathime
na gwike wega. David Ndege nĩ ndakuona. You are most welcome all at the Feeders online church. Amen. Nduse Ndĩritũ ũkoiga atĩa? God bless you all and as wait to hear words, God's words. Amen. Ngai akũrathime. Sikũ Njoroge ũkoiga amen, amen. Esther Isaac oiga amen. Gracious gift. Purity Karemi okoiga amen. Okoiga wĩtinde. Please Kamuthoni nĩ ndakuona. Susisu nĩ ndakuona. Jessica Raja nĩ ndakuona. Ngai amũrathime mũno. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page nĩ tũkũmaka harĩa twakinyia. Mama Kejimi nĩ ndakuona from Saudia. Margaret Ing'ang'i nĩ ndakuona. Ngai akũrathime na Ngai agũtoranĩrie mũno. Sami San nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Prayer request in prayer request to remember my wife's mom admitted in hospital diagnosed with diabetes, anaitwa Mama Naomi. Ngai twanengera na Mama Naomi moko-inĩ maku nĩ mother-in-law wa Sami San, ndamũiga moko-inĩ maku Mwathani. Twarĩria roho ũyũ mũũru wa diabetes, to diabetes Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũĩ ũkoragwo arĩ roho mũũru. Twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaregana na mahinya maya ma diabetes. Ĩno nĩ ndaimono Mwathani ĩhangĩrĩte thĩinĩ wa mũtumia ũyũ, ũka nĩgetha ũmuohore na ũmũhonie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo. Mwathani tũtohona twacokia ngatho. David Ndege uga amen. Seromithi wa maithano uga amen. Duncan Bogocege Evening Bishop and the Feeders Online Church. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Please Kamuthoni nĩ ndakuona. Aileen Peter nĩ ndakuona. Esther Waiganjo nĩ ndakuona. Na no gũcokanĩria ũguo Aileen Peter, Margaret Ng'ang'i. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Na Ico Mũciri no twakuona na Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma utugi. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ. Kuiririria Ngai nĩ kwega na kwenda Ngai nĩ kwega, na tondũ ihinda nĩ rĩkinyĩte Ngai ahonie Isiraeli. Ĩtĩkia we wĩ mũhonie mehia na mawaganu maku. Ĩtĩkia we wĩ muohore na wĩ mũndũ mũrathime. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũthomete thĩinĩ wa Hosea 7, Ngai witũ arotũteithie tũmataũkwo na tũmanyite, na nĩgetha matuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ, na nĩgetha tũhote kũrũngĩrĩria njĩra cia matu-inĩ, tũhote kũrũngĩrĩria njĩra cia ikenero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndiretĩkia andũ hihi ndiramenya kana nĩ mariganĩirwo nĩ kũhũra thimũ kana nĩ mahũrĩte ĩkaga kũingĩra. Ngai witũ amũrathime mũno, no tũkũbatara ihoya rĩa gũcokeria Ngai ngatho riume mwena wanyu na riume mwena wakwa. Twĩre Ngai nĩ thengio na tũcokerie Ngai ngatho, tũmwĩra nĩ agĩrĩire mahinda-inĩ marĩ mothe. Twarĩkia kũina rwĩmbo rũrũ, tũkĩrĩkia kũhũrĩrwo rwĩmbo rũrũ, Mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, wĩtĩkĩre kũhũra thimũ no hoithie na ũcokerie Ngai ngatho. Na ngetĩkia wahoya nĩ kũnyitithania tũranyitithania kĩgongona gĩkĩ, na ngetĩkia twĩ thĩinĩ wa roho-inĩ ũmwe, roho wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na niĩ nĩ ngũcoka hoe nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ, nĩgetha tũtirihe kiumia gitũ. Twĩra Mwathani gwetha ndikahotwo, ndĩngoma rũgendo-inĩ, ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa ndĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ.
Nikoti uliara Uraga soura kugio Deire kwendete mwana kia Jesu itu Ndiaga kana mumenye Tondo timuru adamwa Igagia siraniro Saitaniaro to Osuka nyoreido Nigetha tuthirugedo Tugikinye Sayuni Gikeno tukona iguru Twarikia kuhatana Nake Saitani na dwake Maikio mwakine muru Nameri meya narua Utana sokari kiyoria ria makwendete No akuberu Yegwa mahote Saitani Mwene dumana ido Madani wadadika hoto Indika marugeda ine Nirwanga laguna nyota Madani ndoda itire Kianadina na magerio Madani wakwebere Nigasoka kwa Saitani Geregereire moyo Amen, amen. Mwathani gwetha ndikahotwo ni ngoma rugendo-ini ni rwang'aragu na nyota rwi mathina maingi na Ngai witũ ni egũtũteithia na tutitorio ni ndaimono ati iũria ria makwendete roho waku mutheru ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ingĩhoya ũiyũrio roho wa Ngai mutheru tondu ni njũĩ ni wendete Ngai tondu korwo ndwendete Mwathani na ndwendete ithe wa muoyo ndũngĩrĩ haha woro-inĩ ĩno andũ arĩa meho nĩ arĩa mendete Ngai ona arĩa matarĩ ho nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte na nĩ aitũ no mendete Ngai na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũhotani na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe so ũguo tondu ndinona mũndũ wahũra thimũ ndamũgiria kũhoya tũkũingĩra mahoya-inĩ tũcokerie Ngai ngatho tũmwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi wake tũmwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtana wake nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra kiumia gĩkĩ na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrũĩrĩra kiumia gĩkĩ kũrĩ o kĩrathimo wamũkĩrĩte kũrĩ o kiugo ũiguĩte gĩgagũteithia kũrĩ o ũhotani wonekanĩte kũrĩ o hinya wongererekete igũrũ rĩaku ũguo twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho na tũmwĩra nĩ wega nĩ tuonete guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ ritũ nĩ tũtaũkĩtwo nĩ mũgambo wa Ngai Ngai nĩ atwarĩirie na agatũhithũrĩria maũndũ mehitho-inĩ mũno nĩgetha tũhote kũmũtungata na tũhote kũrongoria kiugo gĩake na kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩtonyete ngoro thĩinĩ na tũgetĩkia nĩ tũgũtwarana na Ngai nĩ tũgwĩtĩkia Ngai na nĩ tũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia ũguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ gũcokeria Ngai ngatho na kũmwĩra nĩ thengiũ nĩ kiumia gĩkĩ ũratũhete nĩ thengiũ nĩ thikũ ici ithano ũratũhete gũkorwo mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ gũkorwo tungata-inĩ ũyũ kiumia gĩkĩ nĩ gĩathira ngĩrutaga wĩra Mwathani ngĩrutaga biacara kiumia gĩkĩ nĩ gĩathira nyonete hinya na ũhotani waku Ngai witũ arogocwo mũno na arotĩo na arokumio ũguo tũkũingĩra mahoya-inĩ tũkĩmenyaga ithuĩ tũtirĩ kũhotwo nĩ Saitani na tũtirĩ agũtorio nĩ ndaimono tũkĩmenya hinya na ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe rekei tũhoe nĩ ndagũtĩa mũno Ngai wa muoyo nĩ ndagũcokeria ngatho we mũthamaki wa thamaki
tunyihite hamwe na ndungata ici na ngombo cia wira waku aria mari mwena-ini wa YouTube na aria mari mwena-ini wa fan page yakwa, aria mari mwena-ini wa mabururi ma nanja na aria mari bururi-ini witu wa Kenya. Ni twanyiha muno Ngai kigongona kia matu-ini na twagucokeria ngatho. Wambanĩrĩirie na ithuĩ muthenya wa Jumatatu na nĩ urehanĩte na ithuĩ. Rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nĩ ũtwĩtĩkagĩria gũkorwo tũrĩ mĩtambo-inĩ ĩno. Nĩ mĩnoga mĩingĩ na Ngai kĩgongona kĩama nĩ thogora mũnene, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie na ũgatũmenyerera nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩ tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We Mũrungu mwene hinya wothe nĩ ndakwĩnyihĩria mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania waku, nĩ thengio nĩ tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ũikaragĩra gĩtĩ gĩa ũthingu na ũgaikarĩra gĩtĩ gĩa ũtheru, nĩ tondũ we nĩwe mwene hinya wothe na nĩwe mwene ũhotani. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũkumia mũno. Kuma muthenya wa Jumatatu twakũririe tũrane hamwe na ithuĩ, nĩ ũrehanĩte na ithuĩ na ũgatũkinyĩria muthenya ũyũ wa Friday. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mũthamaki wa thamaki, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, we Ngai ũthamakĩte ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, we Ngai ũthamakĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Nĩ ndagũkenerera mũno na nĩ ndakwambararia mũno, ngĩmenya na ngĩtĩkia hinya waku nĩ mũingĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa guoko gwaku gũtiremetwo nĩ gũtũtirĩrĩra, nĩ gũtũriĩrĩte, nĩ gũtũmĩte tũhĩtũkane na ikuũ njĩra-inĩ, tũkaga gũikio nda-inĩ cia mbĩrĩra. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku twagĩte gũkorwo tũrĩ akuũ, nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgatũtigithũkania na gĩkuũ. Twagĩte gũkorwo tũrĩ arũaru, nĩ tondũ nĩ ũtwendete na ũgatũtigithũkania na mĩrimũ. Thengio, thengio, thengio Ngai wa igũrũ, thengio mũnene wa nene we ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ ndagũtĩĩa hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndagũtũgĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ thengio we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ũrotĩo na ũrokumio mũno mũthamaki wa thamaki, ũrotũgĩra mũno we ũiyũirwo nĩ tha na ũnene, we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, ũrwambarara mũno Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno nĩ tondũ wa ũhotani waku, ũtũhotanĩire nginya mũthenya wa ũmũthĩ mahinda-inĩ maya na ithaa rĩrĩ Ngai. Nĩkĩo tũrakwambararia na tũkoiga nĩ wega. Nĩ ũhotanĩire andũ aku mawĩra-inĩ marĩa marutaga, nĩ ũhotanĩire andũ aku biacara-inĩ iria marutaga, nĩ ũhotanĩire andũ aku mĩciĩ-inĩ Mwathani. Nĩ twakwĩnyihĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Hĩndĩ ciothe to complain mũthamaki wa thamaki, no reke tũgĩage na ihinda rĩega na rĩiganu rĩa gũkwambararia na kuga wĩ mũtheru. Ndatũgĩria rĩĩtwa rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ihotani, ndatũgĩria rĩĩtwa rĩrĩ nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, no ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na tũkwaria ũhoro wake. Nĩ atũhotanĩire na agatwĩka maũndũ manene. Hosana gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi, we wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehovah Jireh. Nĩ ndagũtũgĩria na nĩ ndakũnenehia mũno nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Nĩ kũrĩ na prayer request ikoretwo ikĩmĩkwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ nyonete message nyingĩ mũno cia andũ ũhonetie no karuta ICU. Nĩ nyonete atumia na athuri erĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Ti itherũ tũrahoya Ngai ũiguaga, tũrahoya Ngai wĩkaga maũndũ manene, tũrahoya Ngai ũtwaranĩte na ithuĩ. Thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie, thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrutĩte ICU, thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrutĩte wodi, thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa warahũrĩte nyũmba-inĩ ciao. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, we mũnene wa nene nĩ thengio. Githĩ tiwe warĩ na arũme arĩa marĩ 10 rĩrĩa wamahonirie mangũthe erĩ, ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mũgeni nowe waririkanire. Gũkwĩra nĩ thengio Mwathani, no gũtirĩ igongona rĩ hinya, na gũtirĩ igongona rĩgũkenagia, na gũtirĩ igongona rĩ thayũ mũingĩ ta igongona rĩa gũgũcokeria ngatho. Nĩ rĩgũkenagia mũno Mwathani. Ngai kĩgongona kĩama kĩamũkĩra magongona maya, amũkĩra igongona rĩrĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciitũ.
cito tondu ndina uira kuma kuri thimu ici iria huragirwo ngirwo kwina thina no ndina uira ndagika-ini na ithaa riri o thimu ici ikiruta uira ikiuga hotani waku ni wonekanite ni ndagutia Ngai wa iguru ni ndakunenehia muno muthamaki wa thamaki we Ngai uyu ni utugi we Ngai uyu ni tha ni ndakunenehia na ndagutugiria muno titharu hinya waku ni muingi titharu ni twetikia ni Ngai uria tutungataga honanitie ni twetikia ni Ngai uria tutungataga hotanite ni twetikia ni Ngai uria twaragia horo wake wikite maundu manene ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya ni wega Ngai kigongona kia matu-ini turirikane no thii na mbere na gutuhotanira amukira igongona riri mwathani ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa hinya waku ni twenengera na moko-ini maku tugikwira ni wagiriire Ngai amukira ngumo na ugoci muthamaki amukira hinya wothe muthamaki wa thamaki ni thengio Ngai kigongona gio thingu na utheru ni thengio Ngai kigongona kiama kigongona kiriri kigongona gitoranagia bara cia mithemba yothe kigongona gitari thithi wa kuriukania kigongona gitari thithi wa kuhonania ni ndakwambararia muno Jesu we muru wa Ngai uria wi iguru muno ni ndagutugiria muno muthamaki ni ndagutugiria muno ndagitari wa madagitari ni ndagutugiria muno murutani wa arutani ritwa riaku rirotugira tutiroi no tuhoere andu kigongona giki na matuike akuma ICU tutiroi no tuhoere andu na mahone tutiroi no uririkane andu aku ni thengio Ngai ndagucokeria ngathani ta ndungata na ngombo ya wira waku twi hamwe na ndungata ici ciaku cia thuri na atumia na anake na iritu aya mari mwena-ini wa YouTube na fan page ndamaitha thakame-ini ya Jesu Kristo hamukira magongona maya mwathani athuri aya marakurutira magucokeria ngatho hamukira magongona maya mwathani atumia aya na anake na iritu na ciana cia ngenge marakurutira magucokeria ngatho na gukwambararia muno na kuga wi muhotani ni thengio Ngai ni thengio Ngai kuri turahoire nao makiuma mabũrũri ma nanja hangi makiuma mabũrũri ma Canada hungi akiuma bũrũri wa USA hungi akiuma bũrũri wa Congo othe ndamaiga moko-ini maku ngikwira ni thengio ni tondu wa thayu na gikeno kiria uheanite ona tha cia rugendo ritwa riaku rirotugira ni wega Ngai kigongona kia matu-ini tondu ni twamahoire ndamahoire na ngimatigithukania na uru wa bũrũri ucio maroimaga tondu andu manoima bũrũri-ini makabuatwo ni uru wa bũrũri ucio ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini manabuatwo ni ndaimono matekumenya cigoka kwaragania mikire ya maundu makinya bũrũri-ini wao ritwa riaku rirotugira ni thengio ni tondu wa ng'endo iria ithiĩtwo ni uhotanite ta Ngai ni wonekanite wi hinya ni tuonete ni utoranitie ritwa riaku rirotugira wewe Ngai uyu irwo ni tha wewe Ngai uyu irwo ni utugi wewe Ngai uyu irwo ni thayu ni ndakwinyihiria muno ni ndakwinyihiria muno munene wa nene we muthamaki wa thamaki hiukia ngatho ni tondu ni ciaku ngumo na ugoci gucokerere ni tondu wa thayu uyu ni tondu wa gikeno giki ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ndaria kirathimo kuri athuri na atumia na anake aya hona iritu na ciana cia ngenge na ndamaitha guoko-ini gwaku kuria kuyuritwo ni tha na utugi ngitikia igongona riri ni wariamukira ria gucokia ngatho muthamaki ria gukunenehia na kuga wi mutheru ria gugutugiria na kuga wi mwega ni wikite magegania ngoro-ini citu ona meciria-ini maitu ni utumite tugutaukwo ni waritie na ithuĩ kugerera kiugo-ini giaku ni utumite tukumenye undu ungi tugagutua Ngai wa mawiko na Ngai wa uhotani tugakumenya wi Ngai uhonanagia na ni tumenyete undu ungi ati ni utwaranaga na andu aku riria wa mahonia mehia mao riria metikira kumbura na kuhera ni utwaranaga hamwe nao twarana na ithuĩ muthinjiri wa thinjiri twarana na ithuĩ we Ngai uyu irwo ni tha Ngai wakwa muthamaki munene wa nene ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge kirathimo kiria gitongagirira kiaka na maithori ndamanena moko-ini maku mwathani ni tondu wa mukira igongona riri ria ngatho ngetikia wi Ngai witu we niwe gikeno gitu na we niwe hinya witu kirathimo giaku munene wa nene kirathimo giaku muthamaki wa thamaki
muthamaki gitiongagirira kieho toro-ini witu gitiongagirira kieho muikarire-ini witu nigutukenia gitukenagia na tukaruta uira na kanua gitu tukoiga mane mawiko ma Ngai hinya ni waku no torania ni waku nindakwenyihiria muno ithe wa muoyo utoranagia bara ciothe ni tondu wi Ngai uhonanagia mirimu yothe ni tondu wi Ngai wikaga maundu ma kugegania ni tondu ni uhotaga na ithuĩ tukuhoyaga ni tondu ni ucokagia mahoya twaragia nawe ni tondu ni ututhikagiriria tukwiraga twarane na ithuĩ ni tondu ni witikagira ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogacira muno twiga moko-ini maku tuku wa muthenya wa umuthi na kwa ngeni rucine mwathani ndaria kirathimo iguru ria mundu wothe ndaria utugi waku iguru ria mundu wothe ndetia riri na nene waku mwathani ndetia hinya na nene waku Ngai twetigithukania na uru athe ni wetare gikindirio tweyohithania na wega wa matu-ini ndaria kirathimo na ndaria riri waku iguru ria andu aya wendete na yaumiranitie ngoro nao ni wega Ngai ni wega muthamaki wa thamaki ndarathimithia andu othe mumiranitie ngoro nao andu othe mwetanitie nao na andu othe maragutambura ta Ngai wao ni tondu ithuĩ ni tugwitikitie mwathani ni wega Jesu kigongona gĩa ũthingu na ũtheru Jesu kigongona kĩama ni wega ni tondu wa andu aria twanengerwo marĩtwa mao marĩ arwaru ndaria kuhona iguru riao ni ndiretikia no tuguthie na mbere na kuhoera arwaru na ni mekona ni mekuohorwo aria mohetwo na minyororo ya daimono ni gutwikanga aria mohetwo na mĩhĩndĩ ya Saitani ni gutwikanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo aria maikĩtio marima na magathikwo maundu mao magathikwo na makoneka ta matangiumĩra ni tumathikũrĩtie tuteithĩtio ni roho wa Ngai na tukoiga andu ni mekumĩra rĩngĩ aria manangĩirwo biacara ciao ni daimono aria manangĩirwo mawĩra mao ni Saitani aria manangĩirwo mĩciĩ yao ni Saitani ni turetikia ni ũkũmĩkĩra hinya we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ni turetikia mawĩra mao ni mekũrũgama ni turetikia mĩciĩ yao ni ĩkũrũgama ni wega Ngai mwene thayũ ni wega Ngai mwene gĩkeno ni wega Ngai mwene ũhotani ni ndakũnenehia mũno ni ndakwambararia mũno we Ngai mwene hinya wothe we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ ndũngĩremwo nĩ gũthamakĩra ngoro ici citũ ndũngĩremwo nĩ gũthamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ meciria maitũ ndũngĩremwo nĩ kũmathamakĩra nĩ twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano tũgetigithũkania na ũhoi wa ngai cia Baali tũkeyohithania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twĩtigithũkanĩtie na mathĩna marĩa mothe moimaga kusimu tũkeyohithania na wega wa matu-inĩ na tũkeyohithania na roho mũtheru wa Ngai rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo nĩ wega mũthamaki wa thamaki nĩ wega we Ngai ũyũirwo nĩ ũtugi nĩ wega we ũhumbanaga riri we ũtoranagia mbara ũkahumba na ũhotani nĩ ndagũtũgĩria mũno na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũmahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 tuheo rwĩmbo Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ
nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu arubayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo nago momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahorirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere wega thĩinĩ wa Hosea 7 nginya harĩa tũrakinyĩtie kamũra-inĩ ga 13 na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega na Ngai witũ ndekũreka tũthire Ngai witũ ndekũreka tũhuke Ngai witũ ndekũreka tũninwo na ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega ũtũũro-inĩ witũ ngenaga mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ mahinda marĩa aitagĩrĩrio maguta nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli agĩitĩrĩrio maguta kĩndũ kĩrĩa kĩambire kwaga thĩinĩ wa mũciĩ wao nĩ thayũ kwaga thayũ kwao mũciĩ thayũ wagire nĩkĩ mũndũ agĩte thayũ nĩ amenyaga kĩrĩa kĩratũma age thayũ nĩ gĩtũmi nĩ tondũ ona mũndũ akenete nĩ amenyaga kĩrĩa kĩmũkenetie Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ thayũ waga gwa ithe wa Saũlũ wagire nĩ tondũ wa ndigiri kũũra na ndigiri icio ciũra no horo ũcio nĩ twarĩtie mũno haha ndigiri icio ciũra kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ ithe wa Saũlũ akĩra Saũlũ na ndungata yake atĩrĩrĩ gũkũ mũtikũgĩa thayũ na mũtigũikara umagarai mũthiĩ mũgacarie ndigiri kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩthiĩ magĩcaria ndigiri thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ makĩona ĩhĩ ũndũ ũyũ ti ũndũ wa kawaida wa ndigiri kũũra
no menye ndigiri ringi ni cieturanagira na cia matura mangi na ni uhuthu muno makorwo na macihitukaga o hau tondu ndo wage kumenya ndigiri yaku. Ngai toro tuteithie muno tondu wore igikoragwo ihanaine niguo ndirenda kumini na ni tondu wa Saulu kumagara guthie gucaria ndigiri makiona ruo ruru ni rwaneneha na thina uyu ni waingiha na no tuhoire kirira kuri mundu wa Ngai. Ni kuri ruo rugukiraga no kona ruo ruru kana thina uyu no uhoire kirira kuri mundu wa Ngai, mundu mwamure na muitiririe maguta. Kiugo kia Ngai kiuga Saulu makiurania na ndungata ithe ni twike atia na itura riu mari makiurania kana mundu uria muoni maundu eguku makirwo mundu uria muoni maundu eguku na makirwo ni mundu ogwitwo Samueli. Kiugo kia Ngai kiugaga makirana ni tuthie igwa Samueli no Saulu akira ndungata ithe atiriri uririkane tutingithie kuona mundu wa Ngai moko matheri uririkane muno hau no Saulu ndari kanyamu ndari kindu muhuko kiria Saulu ndungata ya ithe yari nakio ikinengera Saulu akinyitana guoko makiumagara magithie gwetha mundu ucio wa Ngai ogwitwo Samueli tondu thayo ni wagire kwao tondu gikeno ni kiagire nyumba ya ithe. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira no ni ngugoca Ngai wa iguru tondu nake Ngai ni athagathagite mundu gwitwo Samueli na akamwira ni kuri andu ndigiri cia ihurunjukite na Saulu ni aroka murwa Kisu nigetha muitiririe magutathi agathamakira Isiraeli. Noguo niguo Ngai ekaga. Andu ni mageragio mathina-ini maingi na makagera ruo-ini ruingi no mageraga ruo-ini makagera mirimo-ini nigetha mathie macarie mundu wa Ngai. Hari undu umwe ngwenda gukwira muthenya wa umuthi kwa gukorwo thina uria utumite ukorwo wi woro-ini ino ya YouTube na Facebook ndurabatara maundu manene no kirathimo tu urabatarania nigetha njira ciaku ihinguke. Kwa gukorwo ndu uria utumite urikire kana urugame wega kiugo-ini kia Ngai ti maundu maingi marabatarania ni kiugo tu kia Ngai kwario kirathimo iguru riaku na nigetha uhotani wa Ngai witu wonekane uturo-ini waku wothe. Kiria kiabataranagia Isiraeli ti ndigiri icio ciorite kiria kiabataranagia ni Saulu athie agathamakira Isiraeli. Withe-ini wa Saulu akuriire uthamaki-ini na ni arutire wira hindi iyo ya withe wake ni arutire wira wa gocithagia Ngai. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuhotanira muno. Ni ngocaga Ngai na ngakena muno na kaundu gaka ni ndikoigaga muno na ndiendaga gugatiga. Riria Saulu macokaga na muciiri kiugo kia Ngai kiugaga atiriri mundu uria matunganira nake ndithinie uhoro ucio ngwiciria wi thiini wa ibuku ria 1 Samuel chapter 10 verse 14 okorwo ndirahitia na no mununge akorwo ni ndirahitia na ndukaigue wina thina kununga ona ithuĩ turi andu na ringi ni mariganagira maandiko maya ona no uthii ukore ni uhitithanirie no Ngai witu no mutugi ni tondu Ngai witu ni atuhete andu a guturunga Ngai witu ni atuhete andu a gutwira ihiti hau ni haha na akorwo ni hauge amen aria maraguria na Ngai witu ni njui ni egwika maundu manene. Mahinda maria macokaga na mucii undu uria umakagia na ungenagia muno no gegagia ngoro yakwa ni ati matunganire na mundu umwe wa hakuhi muno na Saulu. Mundu Saulu hihi akihete gitio kana mundu nawe wanahe gitio kana mundu ungikorwo kihe gitio matunganire na ithe munyinyi na matungana na ithe munyinyi ri kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ithe munyinyi ni anoticete ihe cia ithe ri cia muru ithe ri itire kuo akanotisi Saulu ndakoretwo kuo thiku ya mbere na ya kere na ya gatatu ndiciragia ta maikaraga njemwe akimuria Saulu kai mwagithire ku akimwira baba munyinyi ithuĩ twathire gucaria ndigiri na tuona ndigiri ti kuoneka tugithie gwi Samueli. Ithe munyinyi riria iguire ni mathiete na makanyitukia mundu gwitwo Samueli agikuhiriria wega ni tuthuri turia twa Juku na ni utoi twa itura riu riaku ona twa neighbor twaku ni utoi tuthuri turia twa Juku agikuhiriria mundu gwitwo Saulu akimuria atiriri tanjira wega uria Saulu Samueli akwirire nake Saulu akira ithe munyinyi Samueli ni atwirire oro wega ate ndigiri ni nyoneku no riri ha uhoro wa uthamaki uria Samueli amuhete uhoro waguo ri ndaigana kumwira ndathire kwigutha githuri gwa ithe munyinyi ni amuhithire ati ni itireirio maguta ni mundu gwitwo Samueli ni amuhithire ati ni amurirwo na atwika muthamaki wa Isiraeli ni mundu gwitwo Samueli. Kwaya kuhukia kwaya gukorwo na tiguo maandiko moigite niguo ndiciragia kwaya gukorwo ithe munyinyi wa
Saulu ari muhukia wa cioneki nake Saulu akimenya na tondu baba munyinyi we muhukia wa cioneki nie ndigũkũhe thiri ciakwa ni wega gũkiraga na thiri ciaku na ni wega kwaragia gũtigaga kwaria maũndũ marĩa me maku ma thĩinĩ mũno nigetha ũkahota gũtoria bara iria ciĩ mbere ithe munyinyi wa Saulu akĩhithwo nĩ Saulu atĩ nĩaitĩrĩirio maguta nĩ Samueli na akĩmwĩra baba munyinyi tiga kũmaka Samueli nĩ atwĩrire oro wega ona tiga kũria Samueli atwĩrire atĩa atwĩrire oro wega biũ atĩ ndigiri nĩ nyoneku no ha ũhoro wa ũthamaki ũrĩa Samueli amũhete ũhoro waguo ndaigana kũmwĩra kwaya gũkorwo ũthamaki witũ haraganaga nĩ tondũ wa kanua gaitũ kwa gũkorwo cioneki citũ iharaganaga nĩ tondũ wa kanua gaitũ kwa gũkorwo cioneki citũ ciagaga gũkinyanĩra ona biacara citũ ihukaga nĩ tondũ wa kwaria gwitũ mũno maũndũ macio matahingĩte Ngai arotũteithia na Ngai atwĩke maũndũ mega na Ngai witũ atũhonokie maũndũ-inĩ mothe hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku no torania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku Ngai witũ nĩ athamakĩire ngoro ya mũndũ ũgwĩtwo Saulu ihinda rĩrĩa ikaraga eiguĩte na yohithanĩtie na Ngai no nĩ ahithire ithe mũnyinyi ũthamaki wake onawe hitha andũ arĩa me hakuhĩ nawe ũthamaki waku hitha thiri ciaku korwo na thiri ciaku nigetha Ngai witũ agũtoranĩrie na mbara ndĩkae gũkũritũhĩra Ngai witũ atũteithie mũno rekei tũgĩe na roho wa ũgĩ na tũgĩe na roho wa ũmenyo na tũgĩe na roho wa ũtaũku ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrenda ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga na nigetha tũhote gũthiĩ rũgendo nigetha tũhote kumĩrania ngoro na Ngai nĩ nginya tũgĩe na roho wa ũgĩ na tũgĩe na roho wa ũtaũku thĩinĩ witũ Ngai aromũrathima mũno na Ngai amwĩke wega athuri aya Ngai na atumia aya a Mwathani ciana ici cia Ngai Jesu aromũtũria anake na airĩtu aya Ngai aromwenda mũno na mũtũre mumĩranĩtie ngoro na Ngai na mũtũre mũtĩĩte Ngai na mũtũre mũmenyereire maathani ma Ngai nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu Ngai witũ ahonie Isiraeli na Isiraeli rĩatua kũhonio rĩhonagio mũthuri mũkũrũ mũthuri mwĩthĩ kana wa hau gatagatĩ-inĩ mũtumia mũkũrũ kana mũtumia mwĩthĩ mwanake na mũirĩtu nĩ mahonagio ciana cia ngenge nĩ ihonagio ũguo Ngai atua gũtũhonia egũtũhoneria nginya ciana citũ egũtũhoneria nginya athuri aitũ egũtũhoneria nginya atumia aitũ gĩkeno nĩ gĩkũgĩa thĩinĩ wa mĩciĩ gĩkeno nĩ gĩkũgĩa thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai thayũ nĩ ũkuonekana ũtungata-inĩ wa Ngai no nĩ andũ meterera kũhonio nĩ Ngai toguo maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 7 atĩ nĩ arenda kũhonia Isiraeli naguo wĩhi ũcio wa Efiraimu na woimĩra ithuĩ ndwĩtũkinyĩra na ndwĩtũnyita tondũ Ngai witũ nĩ egũtũhũthĩra ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra ndigiri cia ithe wa Saulu kũũra cigĩtũma ũthamaki wonekane nawe ũthamaki wonekanĩte nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa ũgereire thĩinĩ waguo nĩ tondũ wa ruo rũrĩa ũgereire thĩinĩ waruo ndũkae kũmaka kana gwĩtigĩra no tige kũgĩa na thĩna ngoro-inĩ yaku kana meciria-inĩ maku wa gũkorwo wanahatĩrĩrio mũno wa gũkorwo wanahinyĩrĩrio mũno wa gũkorwo wanahatĩrĩrio kambuni-inĩ kana biacara-inĩ kũrĩa mwanaiga wanahatĩrĩrio mũno wa gũkorwo wanahatĩrĩrio kĩgongona-inĩ ona wanaga gũtaũkwo nĩ kĩgongona kĩu ũrĩa gĩtariĩ no Ngai witũ arogũteithia we na agũtongoria rĩwe na akũnyite guoko nigetha ũhote gũtwarana na hamwe nake na tondũ hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ na thayũ wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene tũrathomire kiugo tũraigua atĩ andũ athĩ mareka maũndũ nigetha makenie thamaki maraiguithia mũthamaki wega na njĩra ya waganu ithuĩ tũtikũiguithia thamaki wega na njĩra ya kwagana tũtikũiguithia thamaki wega na njĩra ya kũragana tũtikũiguithia thamaki wega na njĩra ya kwagithia andũ thayũ matũũra-inĩ no nĩ tũgũikara ũthingu-inĩ wa Ngai na ũtheru-inĩ wa Ngai nigetha Ngai agatũhe muoyo wa tene na tene ndĩrenda tũthiĩ na mbere na kamũra-inĩ ga 13 thĩinĩ wa Hosea 7 na nigetha tũrĩkĩrĩrie ibuku rĩu rĩa Hosea na nĩndĩretĩkia no ũrathiĩ ũtaũkĩtwo he handũ hegũkinya hihi umĩrane mbere ĩyo yumĩrane na wona woimĩrana moko maku nĩ tondũ nĩ tũrutĩte wĩra wĩgiĩ moko nĩ twarĩtie ũhoro wĩgiĩ magũrũ rũrĩmĩ no tũkwaria ũhoro waruo mũno Ngai witũ arotũteithia mũno nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkũgĩa na mũrũgamo mwega na nĩ ũkũgĩa na stability ya kũhota kwaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na
nĩ wega kwaga gũkararĩria Ngai kĩgongona-inĩ, nĩ wega kwaga gũkararĩria Ngai kĩgongona-inĩ, tondũ wahota kũhingwo mĩario ta mũndũ ũgwĩtwo Sekaria rĩrĩa agianaga na mũraika Jibiraeli, agianaga nake tondũ ihinda rĩake rĩa ngwatanĩro ya afia nĩ rĩakinyĩte, rĩa gũthiĩ gũcinĩra Jehova Ngai ũbumba, rĩa gũthiĩ kũrutĩra Jehova Ngai igongona. Na hĩndĩ ĩyo ya tene andũ metagĩrĩra na gũkũ nja, matiĩtĩkagĩrio kũingĩra kanitha-inĩ kana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, ũthĩnjĩri ũgĩthiĩ na mbere kana igongona rĩkĩrutwo rĩa gũcinĩra Jehova ũbumba. No mũndũ ũgwĩtwo Sekaria, o kĩgongona-inĩ kĩu nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wake, Ngai agĩtũma mũraika ũkĩamwĩra nĩ ũgũciara Johana, no kerwo nĩ egũciara Johana akĩaga gwĩtĩkia. O toguo nawe ũrorete kwaga gwĩtĩkia atĩ moko maku nĩ mekũhũthĩrwo nĩ Ngai, rũrĩmĩ rũrũ rwaku nĩ rũkũhũthĩrwo nĩ Ngai. Nĩ thĩna wagĩire gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Sekaria, tondũ mahinda marĩa akararirie mũraika wa Ngai, nginya gũkĩgĩa na kĩgũthũko kuma kanua-inĩ ka mũraika, akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga mbere ya Ngai, niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga mbere ya Jehova. Maũndũ macio ndĩrakwĩra nĩ mekũhinga, maũndũ macio ndĩrakwĩra nĩ mekũhappen, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkinyanĩra. No nawe ndoha rũrĩmĩ rũrũ rwaku, ndũkwaria o nginya rĩrĩa Johana agaciarwo, tondũ nake Sekaria nĩ aroraga akenyerara, akarora Elisabethi akona nĩ atuĩkire kĩheti, no maitho-inĩ ma Ngai kuonekaga anake na airĩtu. Ũguo noguo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndĩrona hinya mwerũ igũrũ rĩanyu, ngona andũ ega mekũhunjia kiugo kĩa Ngai, ngona andũ ega mekũmemerekia ngumo ya Jesu Kristo, na ngetĩkia tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, hinya ũrĩa wamũkĩrĩte na mũgambo ũrĩa ũiguĩte nĩ ũgũkũhotithia gũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, na nĩ ũgũkũhotithia gũthiĩ na mbere kũhunjia ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Mũgambo nĩ ũiguĩte, ndũkae kũhingwo kanua ta mũndũ ũgwĩtwo Sekaria, ndũkae kuohwo mĩario ta mũndũ ũgwĩtwo Sekaria, nĩ tondũ wa kwaga kũigua na gwathĩka. Na arakararĩria mũraika wa Ngai kĩgongona-inĩ, akĩmwĩra maũndũ macio matingĩhotekeka orĩ ona matingĩkĩhinga. No nake mũraika akĩgũthũka, akĩmwĩra ũyũ ũraria nake nĩ Jibiraeli ũrĩa ũikaraga harĩ Ngai. Ũguo nĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩ Ngai direct, oke anengererie mũndũ ũgwĩtwo Sekaria ndũmĩrĩri, nawe taũkwo nĩ ndũmĩrĩri cia Ngai iria igũkinyĩrĩire na ũgacigua matũ maku. Ndũkagĩe na ũrimũ ta mũndũ ũgwĩtwo Sekaria, wohwo mĩario yaku, wage kũraha Ngai ũyũ. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, tondũ thayũ nĩ wa Ngai na gĩkeno nĩ kĩa Ngai, na ũhotani nĩ wa Ngai witũ. Ndũkareke tũgũthũkĩrwo tondũ twahota gũtunywo mĩario itũ, toguo ithe wa Johana mũbatithania atunyirwo mĩario nĩ tondũ wa kũgiana tu na mũraika wa Ngai. Na hĩndĩ ngwatanĩro ya afia yarĩ nginyu, acinĩre Jehova ũbumba, na thutha wa igongona o rĩothe Ngai witũ nĩ aragia na akahotana. Mũndũ ũgwĩtwo Sekaria, thutha wa kũrĩkia gũcina igongona rĩu na gũcina ũbumba ũcio, hinya wa Ngai nĩ wonekanire, na gwake mũciĩ gũkĩgĩa na mĩtheko. Kĩrĩro gĩgĩthira maitho-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Elisabethi, kĩrĩro gĩgĩthira maitho-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Sekaria. No thĩna ũkĩoneka nĩ tondũ wa doubt, na nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia gwa Sekaria. O nawe ndũkage gwĩtĩkia maũndũ marĩa ũiguĩte, ndũkage gwĩtĩkia maũndũ marĩa wonete, ndũkage gwĩtĩkia hinya wa Ngai wĩtĩkie, no twarane hamwe naguo. Ndũkae gũkararia kiugo gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩtheru, na kiugo gĩkĩ nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ, kĩhũthĩkaga ta rũhiũ rwa njora rũrĩa rũkoragwo rũnoretwo mĩena yothe. Nĩ kĩũĩ kũgayũkania nyama na maguta, nĩ kĩũĩ gũtigithũkania nginya nyama na thakame, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, ndũgakararie mũgambo wa Ngai, ndũkae kuma njĩra-inĩ cia Ngai, ndũkae kwaga kũigua na gwathĩka, tondũ waigua na wage gwathĩka ningĩ ũcio no ũndũ ũngĩ, neyo no mbara ĩngĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno na twĩke wega, tondũ Ngai nĩ eharĩirie kũhonia Isiraeli, na we nĩwe Isiraeli wa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe thurĩtwo na ũkamũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩ nĩwe kĩendaga na ĩtekwenda. Ngai nĩ arabatara atũmwo, Ngai nĩ arabatara apostles, Ngai nĩ arabatara mareverend, nĩgetha mahote kumagaria ngumo ya Jesu Kristo. Ngai nĩ arabatara ma evangelist, tondũ arĩa marĩ kuo nĩ ta wĩra mabutĩtwo, nĩ ta kũrutwo marutĩtwo igongona-inĩ, nĩ tondũ wa gwĩkĩrĩra nda ciao tarĩ Ngai, na nĩ tondũ wa kuna watho wa Ngai. Waganu ũkonekana igongona-inĩ, waganu ũkonekana makanitha-inĩ, athĩnjĩri Ngai maikarĩte o ũguo itĩ-inĩ cia mũthiũrũrũko. Ngai witũ arotũteithia na tũiguĩre tha, ithuĩ twathĩkĩre mũgambo wa Ngai, tondũ ti kuga Sekaria nowe wacinaga ũbumba, nĩ kwarĩ na athĩnjĩri
athĩnjĩri Ngai angĩ marĩ mbere yake nĩ ihinda rĩake rĩakinya rĩa kũrathimwo agĩkorerwo wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai onawe korererwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩgetha wĩrathimirwo na wamũkĩre kũhona nĩgetha wĩrathimirwo na wamũkĩre hinya mwerũ wamũkĩre roho mũtheru wa Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai ũrahonia Isiraeli nĩ Ngai ũrenda kũruta wĩra hamwe na Mũisiraeli nĩ Ngai ũrenda gwĩka maũndũ ma kũgegania tondũ athamaki nĩ mekũinamĩrĩra Ngai ũyũ makĩendaga na matekwenda atongoria nĩ mekũinamĩrĩra Ngai ũyũ makĩendaga na matekwenda hinya wao nĩ ũkũnyikinya handũ no hihinywo thire mbeca ciao nĩ igũkinya handũ na ciage kĩene no kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩkwaga kĩene ũguo korwo wĩharĩirie we nĩwe ũkumagaria ngumo ya Jesu Kristo matũũra-inĩ mothe marĩa matũrigicĩirie tondũ Ngai ũyũ nĩ eharĩirie na Ngai ũyũ nĩ egwĩka maũndũ manene na tondũ Ngai witũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ ndũkae kwĩira kana wĩnyarare atĩ we ndũĩ kwaria ruga ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ Ngai witũ tondũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ ririkana ona Musa ararĩ na wonja wa rũrĩmĩ tondũ Ngai witũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ ririkana Mephibosethu ihinda rĩake rĩa kũrĩa wega na mũthamaki rĩakinya aragĩrirwo kũndũ kũrĩa kĩara-inĩ kwa mũthuri ũrĩa ũramũigĩte na ũrĩa ũramũhithĩtie Ngai witũ aramũruta kuona aramũrehe metha-inĩ ya Daudi onawe nĩ ũgũkinyio metha-inĩ ya ũtungata nĩ ũgũkinyio metha-inĩ ya kiugo kĩa Ngai ndaimono ikĩendaga na itekwenda tondũ waigua Ngai akiuga nĩ ekũhonia Isiraeli Ngai nĩ ekũhonia Isiraeli waigua Ngai akiuga nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyambararia rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnenehia rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩraha na indo citũ ti ihinda rĩa kwĩraha na mĩgũnda itũ mĩnene no nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai wothingu nĩgetha eke ũndũ mũnene igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Hosea 7 kũrĩ maũndũ nyitĩte na ũgataũkwo na marĩa mangĩ megũka thutha ũyũ nyita na ũtaũkwo no ndũgatuĩke wa gũkararia ta mũndũ ũgwĩtwo Zekaria na ndũgatuĩke wa gũkararia ta mũthĩnjĩri Ngai ũyũ ũrakararia kĩgongona-inĩ agatũma igũrũ rĩrekererie mũndũ ũgwĩtwo Jibiraeli nĩgetha ũkĩamũgũthũkĩre nĩgetha akĩrorwo kana nĩ ekũigua na akĩrwo ndekwaria o nginya rĩrĩa kana kauga gaciarwo na nginya ona gaciarwo ndaragia nĩ kĩhengere anengerirwo akĩandĩka rĩtwa rĩa Johana na ndiĩ kana nĩ ũtaũkagwo kĩrĩa gĩatũmire kĩhengere kĩandĩkwo rĩtwa rĩa Johana Mũbatithania tondũ we ndarĩ wa kwambwo mũtharaba-inĩ okĩte gũtheria njĩra ya Jesu Kristo Jesu nĩwe warĩ wa kũigwo kĩhengere-inĩ gĩkĩ rĩtwa rĩa Johana rĩkĩandĩkwo kĩhengere-inĩ na ũhoro ũcio ũgĩthira na ũhoro ũcio ũkĩrĩkĩra hau wĩra ũrĩa watigirwo nĩ wĩra wa mũtharaba ũguo kĩhengere gĩtirĩ na hinya ta wĩra ũrĩa warutĩirwo mũtharaba igũrũ Ngai witũ arotũteithia mũno ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ aroheana ũhotani ũtũũro-inĩ wanyu mimagarĩre-inĩ yanyu mĩikarĩre-inĩ yanyu mũgĩtungata Ngai na Ngai witũ amũrathime mũno na nĩ ndĩmwendete mũno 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 na nĩkĩo ũhoro wa Ngai tũtiĩmũitha ndundu nĩ tũkũmũhe ũrĩa ũtariĩ nĩ tũkwaria ũrĩa ũtariĩ athĩnjĩri Ngai arĩa manyitire Jesu Kristo makĩmwenda makĩendaga na matekwenda maigue kana mage kũigua kwĩna hinya mwerũ ũrekereirio na hinya ũrĩa ũramũkĩrio nĩ andũ arĩa meharĩirie kũhonio ngoro ciao na meciria mao andũ managurario na andũ managerera ruo-inĩ andũ manerorera mũrango ũguo wa kanitha makora nĩ tondũ wa kũrĩa managererio nĩ makanitha nĩ tondũ wa kũrĩa managererio nĩ athĩnjĩri Ngai angĩ marĩ atumia nĩ manerirĩrio nĩ athĩnjĩri Ngai merorera kanitha ũguo makahũndũka nĩ kũrĩa angĩ ũngĩgwetera kanitha mũthenya wa ũmũthĩ aigue ũndũ ũcio ti mũkinyanĩru no Ngai nĩ aretana na mũgambo wa Ngai ũrĩ rĩera-inĩ na nĩ ũrekereirio nĩ tondũ wa we Mũisiraeli tondũ nĩ ũkĩte kũhonia nguraro icio nĩ ũkĩte kũhonia ngoro ĩno nĩ ũkĩte kũhonia mwĩrĩ ũyũ ũtihangĩtio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ngwĩciria nĩ ũraigua na nĩ ũranyita wega na hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku amũkĩra na iting'ĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ uge amen na haleluya na uge we nĩwe ũkĩte kũhonio we nĩwe ũkĩte gũtherio nĩgetha ũhote gũtungata Ngai angĩ manakuua ihunjio tarĩ o cia mũtugo angĩ manakuua ũtungata tarĩ o wa mũtugo no nĩ kũrĩ na hinya mwerũ nĩ
kuri no hotani mweru uria Ngai witu egwikira thiini wa andu ake. Angi ni mekugarurirwo nimi ciote kwaria wega na irungirerie wega na ihote kuhunjia kiugo kia Ngai witu. Angi ni megwikirwo maguru mao hinya mahote gutengera wega ta thwariga makiumagaria ngumo ya Jesu Kristo. Angi nao ni mekuohwo ebodi teria yohirwo Daudi nigetha ahote gutengerania na thu ciake. No inu igukorwo ĩ tofauti tondu igukorwo ĩ ya kwinyitia, igukorwo ĩ ya kwirumia wega ni tondu wa ng'aragu iria igukorwo kuo na ni tondu wa mathina maria megukorwo kuo. Ngai witu urotuiguirira tha na urotuhe hinya mweru. Ngai witu urotwihokera maundu manene moimanite na kuria muthamaki wa thamaki. Urotwihokera utungata mweru. Uroreka nĩmĩ ici citu ikugocithie. Uroreka moko ma maitu matamburuka arwaru makahona. Uroreka twaria kiugo gia kuhona thiini wa wodi-ini na thiini wa ICU. Andu makoima macini icio nitubati thiini wa macini icio nitwagĩrĩirwo nĩ gwathĩkĩrwo nĩ macini icio, nitwagĩrĩire nĩ gwathĩkĩrwo nĩ mawodi, nitwagĩrĩire nĩ gwathĩkĩrwo nginya nĩ ndawa tondu Ngai akĩrĩ kũhonia rahonia Isiraeli. Githĩ hinya wagĩkĩrwo moko-inĩ maitũ rĩ, githĩ ti gũtuanga tũgũtuanga macegera mothe, githĩ ti gũthũkangia tũgũthũkangia wĩra wothe wa ndaimono. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondu we ndwĩninwo na ndwĩthira na ndũrĩ itari-inĩ rĩa andũ arĩa mekũninwo na ndũrĩ itari-inĩ rĩa andũ arĩa mekũnũhwo ona ndũrĩ itari-inĩ rĩa andũ arĩa megũkua. We wĩ itari-inĩ rĩa andũ arĩa megũtũũra muoyo nigetha magocithagie Ngai. Ona korwo no gũgĩthira thĩna yothe ĩ moko-inĩ ma Ngai no tũgĩthire ithuothe tũgagĩtũũranie na Jesu witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arorathima athuri aya na atumia aya na Ngai witũ aromahe meciria mega na magima na ndũkangue ũru. Ngai witũ arotũhe ngoro njerũ ta nyama nigetha ona ciugo cia Ngai witũ cionage ũikaro thĩinĩ witũ. Johana nĩ kuona onire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima na rĩu nyamũ ĩyo ningĩ ĩrũthĩrĩria kona ningĩ nĩ honu na ĩgũthĩtwo iringata rĩrĩa rĩarĩ rĩa mbere. Ũguo hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ tũkũguũrĩrio na tuone nyamũ iria cioragĩtwo ũrĩa itariĩ, kĩrĩa kĩaninĩtwo kĩgongona-inĩ ũrĩa gĩtariĩ na kĩaninĩtwo nĩkĩ na gĩathengetio nĩkĩ nigetha tũcokerio riri na hinya wa kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amũkĩra ũtorania kiugo-inĩ kĩa Ngai, amũkĩra thayũ na gĩkeno iria iheanagwo nĩ Ngai na wamũkĩra kũhona we wĩ gĩtanda-inĩ, we wĩ thibitarĩ wamũkĩra kũhona na ume gĩtanda-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We wohetwo macegera nĩ ndaimono ũkoherwo biacara ciaku na mawĩra maku na indo ciaku ikohwo, macegera macio mothe nĩ matuĩkanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We wĩhokete Ngai mũtũũra muoyo na Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, rũgama wega na weterere Ngai, rũgama wega na weterere hinya ũyũ nĩ gũkoroka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ gũkoroka nginya nyũmba-inĩ yaku ya toro na ndwĩgũtigithĩria, ũgoka nyũmba-inĩ yaku ya metha-inĩ na ndwĩgũtigithĩria nĩ tondũ nĩ hinya ũrekereirio wa kuohora Mũisiraeli nigetha heo hinya ũngĩ mwerũ wa kũhota gũtĩithia Ngai na kwambararithia Ngai. Gũtiramakania kana arĩa mũriganĩtie nao nĩ marahoya mĩhianano, gũtiramakania kana thamaki nĩ marahoya mĩhianano, gũtiramakania kana magavana marainamĩrĩra ngai cia Baali. Kũramakania wĩrĩ ũkũrũgama nigetha hinya wĩkĩrwo moko-inĩ maku ũhote gũtarũranga ngai ici ciothe na gũciananga. Hinya wekĩrirwo moko-inĩ ma Paũlũ aingĩra itũũra-inĩ rĩa Athene, kĩama kĩa Areopago gĩkĩinaina gĩkĩũrania ũyũ wa mũhuhu aroiga atĩa, nake akĩmera ndoka kũmũruta na kũmũthomithia ũhoro wa Ngai mũtoĩ tondũ mũtũrĩte mũrũmĩrĩire ngai ici cia ũndini, mũtũrĩte mũrũmĩrĩire ngai ici cia Baali. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai no tugi-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ngai witũ aromũhitha, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũtigĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono, mũtigĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, mũtigĩkua na mũtigĩthira na mũtigĩrĩonjio nĩ mĩrimũ, mũtigĩhotomio nĩ mathĩna, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũthingu na nĩ tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ tondũ nĩ kũhonia arahonia Isiraeli. Ĩtĩkĩra ũhonio nĩ tondũ we nĩwe Mũisiraeli
Israeli wa muthenya wa muthi we niwe Ngai athurite na akamura na Ngai ni arenda kuruta wira hamwe nawe we muthuri we mutumia we mwanake we muiritu na we mwana we muri ciana cia ngenge Ngai no ekumuhuthira na ni egwika maundu mega tuingire thiini wa Hosea 13 nigetha turekererie uhoro wa ibuku ria Hosea na hinya wa Ngai ukorwo ri iguru riaku na thayo na riri wa Ngai ukorwo ri iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu witu Ngai witu ni muthamaki na ni muthamaki wa thamaki athamaki athimeteaga tuhu athamaki athimetuaga tuhu tondu we ni muthamaki wa thamaki na ni muthamaki utataragirwo matuko tondu athamaki athi ona re mari mabururi-ini maria meitaga super power ni mataragirwo matuko no tare wona matuko mao ni matare matikiragia miaka 10 Ngai witu ro tuteithie na gikiria miaka 10 ne uicio koragwo ho ne kuongererithio wenda kuongererithio na hinya Ngai witu ro tuteithia muno na tuhotanira muno tamu yaku yathira ne yathira onana waku wathira ne wathira ihinda rĩaku rĩa kuma wabici rĩa kinya nĩ rĩa kinya ihinda rĩaku rĩa kinya rĩa retire nĩ rĩa kinya ĩra Ngai agũteithie na kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe na kũhe tũbiacara tũngĩ twa gũkĩruta Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Hosea 7:kwambĩrĩria 13 kaĩ mena haroi amu nĩ makĩndiganĩirie magacangasangage maroninwo tondu ni manjihĩtie atĩ nĩ tũtiganĩirie Jehova Ngai na tondu nĩ tũtuĩkĩte nĩ ithuĩ tũkũhonio rekei tũtige gũtiganĩria Jehova Ngai rekei tũtige gũcangacanga nĩgetha tũtikae kũninwo na nĩkĩo ndĩramwĩra tũtikũninwo ithuĩ nĩ tondu nĩ tũgũtiga kwĩhia Jehova Ngai nĩ tũgũtiga kuna maathani ma Ngai na nĩ tũkũgerera njĩra iria Ngai witũ ikũmũkenia maandĩko makoiga atĩrĩrĩ tareke njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 13 kaĩ mena haroi amu nĩ makĩndiganĩirie magacangacangage maroninwo na kĩu nĩ kĩgũthũko tondu nĩ manjihĩtie ona gwatuĩka nĩ ingĩa makũra-rĩ ono kĩgenyo manjigagĩrĩra Ngai ũyũ witũ nĩ tũtigai kũmũigĩrĩra igenyo nĩ tondu nĩ Ngai mũtugi nĩ tũtigai kũgarũra uge wa Ngai nĩ tũtigai gũcenjia ũrĩa Ngai atariĩ rekei tũikare ũrĩa Ngai ahana tondu nĩ Ngai ũtacenjagia no taragarũrũka no tekũgarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tathikĩrĩria ũigue twakaĩra Ngai ũyũ nĩ egũtũigua na twaga gũkaĩra Ngai nĩ etereire tũmũkaĩre na Ngai nĩ etereire tũmũthaithe maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 nao matirĩ mangaĩra na ngoro ciao tiga o kũrarama mararamaga me morĩrĩ-inĩ mao ona kũngana nĩ monganagĩra ngano na ndibei na makandũrĩkagĩra tutire turakaira Ngai kiria tureka no kurora maturara matwe marire-ini maitu na maandiko moigite thiini wa ibuku ria Amosi ati marire macio makoragwo makitwo na miguongo migemu muno na makaigirirwo gatani muthemba mwega muno iguru na gatani na thiini wa gitanda-ini kiu niho heriragiria tumia ndigwa na makanyitĩrio gitanda-ini kiu niho heriragirio migunda na igatunyanwo niho heriragirio kũgũithio makanitha na makagũithio no Ngai witũ aroiga twamukaĩra nĩ tuigua na andũ aya mathugundaga waganu me itanda-inĩ ici Mika nake akoiga kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mathugundaga waganu o rĩrĩa makomete marĩ gĩtanda-inĩ na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twarahũkĩte na tũgetaũkwo na tũkamenya ti kũroramĩra tũkũroramĩra itanda-inĩ ici nĩ gwĩtana tũgwĩtana Jerusalemu ĩno njerũ ĩhingũke nĩ tondũ witũ na hinya wa Ngai witũ wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo andũ a Ngai arahũkai tukaire Ngai tondu ni etereire tumukaire tuthaithe Ngai tondu ni etereire tumuthaithe twire Ngai uria turenda na tuhuthire uria kwenda tondu ni etereire uguo Ngai wa Isiraeli Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rekei tũtige kũmũtũrĩkagĩra tondu nĩ kũmũtũrĩkĩra tũramũtũrĩkĩra nĩ twanyua twarĩo nĩ ndibei nĩ kũtũrĩkĩra tũratũrĩkĩra Ngai ũyũ nĩ kũnana tũrananĩra Ngai ũyũ rekei tũtige ũtũrĩka tũtige kũnana tondu nĩ kũrĩ na hinya ũngĩ wĩ igũrũ rĩa mahinya mothe na nĩ kũrĩ na ũtonga ũngĩ ũrĩ igũrũ rĩa motonga mothe
kuria indo itarĩagwo nĩ memenyi. Indo ici mũregaga nacio cia Ngai nĩ kũrĩ kũndũ kwĩna ũtonga ũngĩ mũnene kuria indo itarĩagwo nĩ memenyi. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15, ona ndakorwo atĩ nĩndĩmarutĩte ũũgĩ na ngamekĩra hinya moko-inĩ mao rĩ, hau ũnyite mũno, na ngamekĩra hinya moko-inĩ mao rĩ, ona gũthugunda mathugundagĩra ũru. Wekĩrwo hinya moko-inĩ maku nĩ Ngai, ndũkae gũthugundĩra Jehova ũru. Maandĩko moigĩte wega mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa magendagĩra Jehova ũru, nĩ arĩa mathugundagĩra Jehova ũru, nĩ arĩa magendagĩra Jehova maũndũ mohinga. Moko maitũ mekĩrwo hinya tũtikae gũthugundĩra Jehova ũru. Mĩĩrĩ ĩno itũ yerũhio na yathambio there na thakame ya Jesu Kristo ĩtuo hekarũ ya Ngai, ĩtuo hekarũ ya Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ĩtuĩke hekarũ theru, ndĩgathugundĩre Jehova ũru, ndĩkae kwĩhithĩra Ngai wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ngai witũ arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, gũcoka nĩ macokaga no ti harĩ ũcio ũrĩ igũrũ, magagĩtuĩka ta ũta ũrĩa ũhĩtagia wathi. Haha ngwenda ũnyite mũno. Gũcoka nĩ macokagĩrĩra Ngai no mambararagia ngai cia Baali na magatua no ngai mararongoria. Wathiĩ igongona-inĩ gũgakorwo ngai iria irarongorio nĩ ngai cia ivete. Ona ũngĩrora mitandao-inĩ ũkoraga rĩngĩ okorwo nĩ mũtumia na kĩbete kĩu ona gĩkĩmwĩra praise the name of the living God, nĩ arenda ũkĩone na nĩ kũrorererio rarorererio. Makahĩtia makahanota ũgetetwo no ũkahĩtia wathi wao nĩ ũgũtũhĩtia, tondũ wathi ũrĩa tũrarekererio kuma mahinya-inĩ maya maibete na hinya-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano nĩ tũkũwĩgita, onawe nĩ ũkũwĩgita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wathi nĩ ũgũtũhĩtia na ndwĩtũnyitũkia, ũhoi wa mĩhianano nĩ ũgũtũhĩtia na ndwĩtũnyitũkia ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mahiũragia ciande ciao nĩ maandĩko niĩ mwathani arogocwo, mahiũragia ciande ciao nĩ tondũ mena hinya, no kiugo kĩa Ngai kĩroiga wathi ũrĩa mathĩte kũrĩ ithuĩ nĩ mekũũhĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani wa Ngai witũ ũronekana, ũtũũro witũ rekei ũkorwo wĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũtacenjagia no ũtagarũrũkaga, atĩ magagĩtuĩka ota ũrĩa ũhĩtagia wathi. Nĩ mekũhĩtia na mekũhĩtia kĩrĩndĩ gĩkĩ tondũ matiraririkana nĩ kĩgarũrĩtwo na gĩkagarũrũkĩra Jehova. Rĩu magĩũka na mahinya mao, magĩũka na mavete mao, magĩũka na magongona mao, magakora ithuĩ nĩ tũthire na no kũinĩra tũrainĩra Jehova, tũkiuga gũkena nĩ tũgakena tũgakinya matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wathi ũrĩa marenda gũtũthima naguo ithuĩ ndwĩtũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ngai witũ arotũteithia mũno na twĩke maũndũ mega. Anene ao rĩ nĩ kũgũithio makagũithio na rũhiũ rwa njora nĩ ũndũ wa wĩĩ ũrĩa wĩ nĩmĩ-inĩ ciao, tondũ nĩ andũ atũrĩku, nĩ ũndũ wa wĩĩ ũhoro wa mwĩtĩo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nĩmĩ-inĩ ciao. Na nĩguo ndĩramũrutire haha kahora horerete na ngwĩciria rĩu no ambĩrĩria kũnyita na gũtaũkwo. Andũ aya metĩte magetĩra nginya Ngai, andũ aya metĩte nginya ũtonga wao makawanĩka social media-inĩ, gũkonekanaga Bishop Gĩthirĩ nĩwe mwene ngita ici ci haha, nĩwe mwene gĩtĩ gĩkĩ, na ũira wa ma nĩ kũheo gĩkĩ nĩ George Kĩharia na Ngai amũrathime. You see, ũgetia nĩ tondũ wa indo ici iheanĩtwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ngai witũ arotũteithia, ũkambĩrĩria gwĩtongia na maũndũ marĩa matagĩrĩire, ũkambĩrĩria kwĩhonia na indo iria. Ngai witũ arotũhonokia na twĩke maũndũ mega. Kiugo gĩkĩ kĩrarĩria thamaki arĩa mathamakaga kĩgongona-inĩ nĩguo ndoigire, na arĩa marathamaka thĩinĩ wa bũrũri, na ngiuga mũgambo ũyũ nĩ wao, na ngwĩciria nĩ mũranyita na nĩ mũrataũkwo na nĩ mũraririkana, na ngĩmwĩra tũtikagia ngundi ta tũkũhũra rũhuho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ ũndũ wa wĩĩ ũrĩa wĩ nĩmĩ-inĩ ciao, naguo ũhoro ũcio ũgatũma manyũrũrũke
bũrũri-inĩ wa Misiri, nĩ kũnyũrũrũka mekũnyũrũrũkĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Misiri, nĩ gũthirĩra megũthirĩra kũu ũhoro-inĩ wa mĩhianano, nĩ kũninwo mekũninĩrwo mĩhianano-inĩ ĩyo. Na ithuĩ Ngai ndakũhoya ũtũthare na magarũrũka na marũgame wega na matue matua mega na marumu magũka njĩra-inĩ ciaku. Jehova, mahera mehia na mawaganu mao, we nĩ ũhonokanagia, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku atĩ ona arĩa mehia manyu matunĩte ta mĩri ya gakarako thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia nĩ ngũmatheria matuĩke o ta ira. Ngai witũ ũreka ũndũ mũnene. Ndahitha ndungata ici cia atumia na anake na airĩtu na athuri na ciana cia ngenge moko-inĩ maku Mwathani, marĩithie no mamenyerere. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa thikũ icio ithano, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengiũ we waria na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia na ndakwĩnyihĩria, na ndoiga wĩ Ngai wĩ hinya, ndoiga wĩ Ngai mũtheru, ndoiga wĩ Ngai ũhotaga na wĩ Ngai ũhotanaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega na mũgĩe na wikendi ndathime ĩna hinya na ũnene wa Ngai, na ũgĩe na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai, na ũgĩe na ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũtongoria, tondũ Ngai nĩ matua mega na marumu atuĩte ma kũhonia Isiraeli. Nguraro icio ciothe mũrwarĩte, Ngai witũ nĩ ekũmũhonia. Mathĩna macio mothe mũgereire thĩinĩ wamo, Ngai witũ nĩ ekũmũkũra kuo. Indo cianyu iria ciothe inyarirĩtwo na mũgatunywo, ũyũ mũthamaki wa thamaki ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2 nĩ egũcokia ciũke moko-inĩ maku, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mũigua-tha na nĩ Ngai mwene hinya. Kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩũrĩte, ndigiri iria ciaku ihurunjũkĩte nĩ ikinyĩte mũciĩ, nĩ ikinyĩte mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Namo maguta marĩa ũkũigĩrĩrwo ũgũitĩrĩrio, ũmahithe thoguo mũnyinyi, ũmahithe mwarĩ wa nyũkwa, tondũ amenya agũkorwo nĩ wa kĩũnũhu, agũkorwo nĩ mwĩthaga. Gĩkũyũ kĩoigaga ethaga nĩo marogaga, nĩo morotaga hũngũ igũrũ ĩgeka atĩa, ĩkagwa thĩ na arora irigũ rĩaku rĩkoma. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩanyu, na wega no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ndetia roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Ona igongona iria ingĩ ciothe iratungata Ngai na mana roho, nĩ tũrakũgoca na tũgacihitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie kiumia gĩkĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũringĩire ciama kiumia gĩkĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marutĩte magongona mao na arĩa megũkorwo makĩruta magongona mao ona rũciarĩ thikũ ya mũgwanja. Ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani, matoranĩrie no meke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ twetereire kuona hinya na ũnene waku, na harĩa hangĩ ũtwerekeirie watũkinyia ho no tũgwathĩka. Wega wa Ngai ũikare na inyuĩ, no ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye and good night. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao
ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkwanyarĩrĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Naituria pura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka nĩngakorwo